Thengiũ mũno mwĩroreri twa My Connect TV. Nĩ tabarĩra ya Thegi wa Njamba. Tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ abiding in Christ after salvation. Abiding in Christ. Na tũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte. What is abiding in Christ? What are the benefits? Na tũkorwo tũgĩthoma ũhoro wĩgiĩ more about abiding in Christ. Na no tũrenderea tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ. You know, in everything, there advantage and disadvantage. So, what are the consequences of abiding in Christ? Maggie, what are the consequences? Yeah, okay. To the consequences, kuna kitu moja watu wanapaswa kujua. Ati otamuti. Muti, as tumesema in the kingdom of God, we are the branch. We are the branch. No branch ino degi koroho hatariki. Hatari muti. Unashika. So Christ himself is the vine. And as being the branch, we cannot survive without we cannot survive without God himself. Todo gai mwenyewe he's the vine. So and being he's the vine, dokaneka lewe siria teno jikaritari na Kristo. Because the moment the moment we can cut the branch in a tree, robagi ya kuhoha. By the way, ona nikiugo mutika uge nikiugo. Kira gatiriri. Ati niarushehaga akorweheria na ruria ruothe ruciaraga nigutheria arutheragia niguo ruciarane muno. Bastiri kauga inyuĩ muri atheru ona riu ni undu wa uhoro uria ndana muheri ikaraga ithiini wakwa na ni njikare thiini wanyu o ta uria ruhonge rutangihota guciara maciaro roiki asikia rute guikara thiini wa muthabibu ri noguo na inyuĩ mutingihota mute guikara thiini wakwa. Verse 5 inaendelea kusema ni niĩ muthabibu ni inyuĩ honge uria uikaire thiini wakwa na niĩ ngaikara thiini wake ucio ni aciaraga maciaro maingi amure mutari hamwe na niĩ mutire undu mungihota gwika. So kama auko pamoja na Kristo utire undu ona mungikatia ungihota gwika. Kuko no nginya biyohithanie na Ngai na tugire kuyohithania gwikara ki na Ngai. Unashika na verse ikiendelea kusema inaenda verse 6 kauga atiriri mundu aga guikara thiini wakwa ni guteo ateagwo ta ruhonge. Unashika toga the branch muti ndweheraga. Christ is the vine. Christ gutire hindi agathira ayita. So mundu ndakaneciri no aherithie Ngai ati angiaga nginya ona kumutungatira. Unashika because Christ himself is always existing. Even he existed before we were even formed. Oria ndamwirire ati hindi amwanjuragia uhonokio kana uri ihinda. So and this is what I'm saying. Ukiendelea kusema ugatiriri mundu aga guikara thiini wakwa ni guteo ateagwo ta ruhonge. So the moment you start ama unakosa kuwa fruitful ni guteo ateagwo. Jugire ugiaga guciari tugire uhonokio no nginya urimire nigetho ciarire Ngai maciaro. Na after nigetho hote guciarira Ngai maciaro na waga kumuciarira maciaro ni gutemaga. Na turerwo agutema the moment we as the branch twatemo twabagia kuma niguo twabagia kuma because the moment wabia kuma ri umagaraga inawe nginya ndukoragwo na radha. Wakati ambapo unaona mti by the muti ndũngĩikĩrio ihiga ũtarĩ na matunda matunda inapendeza yenye inapendeza ega gukenia we nigetha uwĩrirĩrie kũrĩa ki itunda rĩu. So the moment as ourselves twatinio tukoragwo tutarĩ na ratha. Unashika uhonokio waku ukagarada. Anigyo wigwa andu makorwo magicokia ati ai kuhonoka ni stress kuhonoka. Why? Because duetikirire kuyohithania na Kristo wega. Na maana tulisema kuokoka si kusema nimeokoka. Kuhonoka ni gutuika follower wa Kristo na gutwarana na wika ulia Kristo endete and then kuyohithania nake. Nigetha we hoithania nake ri ndukahane
ta ruhonge ruru ruratinio unashika inaendelea kusema mundu aga guikara thiini wakwa ni guteo ateagwo ta ruhonge akoma honge icio ikonganio anyita ikonganio igaikio mwaki-ini ikahia taikaraga riu ukimenyaga bebe ruhonge no wikio mwaki-ini na guikio mwaki-ini ni gukorwo riu Christ is no longer anyita wow unaona yani like okay people usually say like the grace of the Lord is sufficient to us lakini kitu yenye mimi nataka kusema hidira watemwo kana hidira weheranio na the vine ndukoragwo na kubea fruits anyita koguo honokio waku ukoragwo wi tasteless ainanga radha honokio waku ginya na andu matingĩwĩrirĩria kuna mahali last week on Thursday nilikuwa nimeenda evangelism na I encountered with one man alikuwa mahali tu so I was going Yesu anakupenda that lakini kuna jambo moja aliniambia kama wokovu ni ya bibi yangu heri ikae ati honokio ni wa mutumia wakwa nikiwikare kwa sababu one thing we do as ourselves the moment we tumeokoka tufiraga kumenya ati kuhonoka ginya mitugo so your character also defines unashika character yako ni iganite by the way nilisema kama venye tulisema about unaweza jua aje mtu ameokoka through the testimony ushuhuda yenye mwenyewe anatutolea naona we character yako behavior yako ile ndira kuona nayo it is enough for me to just know what kind of a person you are even I don't need to have a face to face talk nigetha wojeria atiriri this is what I do see kama watu wenye they play instruments that person don't need to come akwire ati nani huraga piano because you have already seen his work same case in the kingdom of God that the moment you lack to bear fruit in the presence of God ni gutinia agutinagia and he gave us a good example in the book of Matthew 21 verse 18 aidea Jesu ari muhutu agisema ni ana muti ndwaciaraga maciaro akiuruma so the moment you lack to bear fruit already ni manu uruga ni wiyohithanite na Kristo no ona kuyohithani na Kristo ri ni kuri ginya kurimira na kurimira guko ri ni ile I've abided in Christ na nigukorwo ngimuciaria maciaro ni kama venye tulisema there is the vine there is the branch and then there is the grapes matunda uhonokio waku ri na hinde we uhithani na Kristo ri ni harabatara kuoneka matunda anyita na ndiposa hapa inaendelea kusema mundu aga guikara thiini wakwa ni guteo ateagwo ta ruhonge akoma honge icio ikonganio igaikio mwaki-ini ikahia verse 7 ikauga atiriri mwaikara thiini waka nacio ciugo ciakwa cikare thiini wanyu ri hoyagai undu o uria mukwenda na ni mugekwo uguo verse 7 acha nirudie tena mwaikara thiini wakwa nacio ciugo ciakwa cikare thiini wanyu ri unashika koguo ni tuikare thiini wake na ciugo ciake tugire ni kiugo kia Ngai ndio na tukasema in the book of Joshua 1 verse 8 that we need to meditate the word of God day and night tio mothe rucio ndugaka ati abiding in Christ ni kumenya hinya uria Ngai enaguo na kumenya kugerera kiugo kia Ngai Jesus have shown himself in many ways and many signs that if you bring that word that the Lord is able to do exceedingly abundantly and because tunasema he's able in the book of Ephesians 3 verse 20 the moment you have that word and you have the power you have the authority declaring that word neka become manifest thini waku unashika so abiding in Christ newe hidira wetekira ni urenda aside from being a branch inatugire ru ni walk into salvation unaona walk into salvation ile salvation ina ni ragufatara mabie kubea fruits unaona not one fruit anyita it is a many nashika because even you wakati ambapo umeokoka you also need to bring a soul to the kingdom of God no ginya uthare moyo ucio wikwa ngoma urehe uthamaki-ini wotheri Hey, toko tukigua ati the moment wetikira gukorwo wintithanitie
na Kristo na akoragwo ena ũhoti wa gũteithia mabataro maku na eno hinya wa gũkorwo atĩ ndamũkaĩra nĩ arakorwo agĩkũigua na akorwo agĩtĩkania na ũrĩa ũrakorwo ũkiuga na kũrũmĩrĩra njĩra iria ciagĩrĩire. Tũkorwo tũkĩigua atĩ the moment wakorwo atĩ ndũrakorwo ũgĩtĩkĩra Kristo thĩinĩ waku ũhana ta rũhonge rũu runagwo rũtinagio thĩinĩ wa mũtĩ. Hena kĩhonge kĩu gĩtinagio na the moment gĩatinio kĩambagia gũbutha gĩkĩũmaga na hĩndĩ ĩrĩa kĩarĩkia nĩ gũcinwo gĩcinagwo gĩgatuĩka mũhu gĩkariganĩra. Koguo rĩ hĩndĩ ĩrĩa wahonoka rekei tũkorwo twĩna that abiding with Christ, tũkorwo tũkĩnyitana, tũkorwo twĩ hamwe nake na tũkorwo tũkĩmwĩtĩkĩra, tondũ nĩ akorwo agĩtwĩra atĩrĩrĩ, the moment wakorwo twamwĩtĩkĩra tũbatiĩ kũiga kiugo gĩake thĩinĩ wa ngoro citũ, thĩinĩ witũ. So the moment wakorwo ũkĩhonoka nĩ wega wĩtĩkĩre ũthamaki wa Ngai, ũkorwo ũkĩhoya, because those are the ways to keep you in the way of salvation. Na nguona mahinda makwa makorwo makĩinĩkĩrĩra magi, na no nyende gwa ihinda rĩrĩ ũkorwo rĩngĩ hena ũndũ ũcio wona wĩ very crucial ũbatiĩ gũkorwo ũkĩra mwĩroreri witũ, no ũkorwo ũkĩũhutĩria, ũkorwo ũkĩra mwĩroreri witũ tũgĩũka kũrĩkĩrĩria. Nĩ ũndũ ũrĩa ngwenda kwĩra mwĩroreri nĩ let's read the word of God with a lot of understanding. Na tuombe hekima ya Bwana pelekane pamoja nasi. Because Hosea 4:6 wakati inasema ati andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo rĩ, tani tuigua tutigũkorwo andũ arĩa marataranĩrio arĩa marora nĩ kwaga ũmenyo. Because we need to abide, we need to stay in God. And let me tell you, ũndũ ũrĩa ndĩrenda kwĩra mũndũ ama mwanarika, unless you abide in God, when that time comes you are in marriage, it will be more difficult for you. Tondũ ndũgakoragwo na kiugo kĩrakũhe hinya. Aigua. Ndũgakorwo na kiugo kĩrakwĩra na hiũhaga na ndĩceragĩrwo. Ndũgakorwo na kiugo Isaiah 60:22 gĩkorwo when the time is right I the Lord will make it happen. So let us abide ourselves right now. Let us accept to be a follower. By this sai wanarika wengi they go to church. Yeah, true. Tuko wengi sana wenye tunenanga kanisani. But aside from going to church, tutirenda kũrĩmĩra ũhonokio. No na angĩkorwo nĩ turuga nĩ tũhonokete tutirenda kwĩyohithania na Kristo. Leo niko hivi, kesho niko hivi. But one thing that we need, nani, this is my few words to people and my youths. Let us abide in Christ. Nĩtwetĩkĩra nĩtwahonoka. After being born again, I have become a follower of Christ. Na after that weka follower wa Ngai. I need to abide in Christ. Na nderwo atĩ hĩndĩ ndaga gũciarĩra Ngai maciaro kana hĩndĩ ndeyohithania na Kristo no ndaga kũmũciarĩra maciaro nĩ kũndemaga agakweka atĩa agakweheria na nĩ arumaga mũndũ. Maybe not be accounted the cast. Amen. Maybe never be cast out of the presence of God. Amen. There is this song when inanifurahisha inaitwa ni Nehema mwenye anasemanga acha neema yako isitupite. So may the grace of the Lord continue being sufficient unto us. Amen. And let us continue abiding. Amen. Toga how can I abide? Toga ũndũ wa mbere nĩ kiugo. Sawa. Ũndũ wa kerĩ toga nĩ mahoya. Let us abide in those two ways. And the consequences are there. Because kũrumwo waga gũciarĩra Ngai na nĩ gũtemwo. Ũgũtemwo. May God bless you. Wow, thank you so much Magi gũkorwo na ũtengete ihinda rĩu rĩaku na gũkorwo wĩ haha ũtũbundithia maũndũ macio mothe megiĩ salvation na megiĩ ũhoro wĩgiĩ after salvation abiding in Christ. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Rĩngĩ no ũkorwo hena mũndũ ũngĩenda gũkorwo ũgĩkinyĩra kũrĩa wĩ mũciĩ ũgĩkorwo ũkĩenda kũmũgeithia kana andũ magĩkorwo magĩgũkinyĩra atĩa? Ningetaka kusalimia my spiritual mom. That is Reverend Luz from Pefa Githiga. And also I want to kusalimia my brothers and my sisters. Wote, they have been very supportive in this ministry, like gukoro hamwe nani encouraging me. And still I would love to greet Pefa Githiga Church. I'm one of their members. Wow. So I thank God for the prayer. Wow. The people are praying for me. Ukitaka kunipata, if you want to ask any question, you can reach me to 0791 690 669.
and Mungu atakubariki. Wow. Na let us continue abiding in Christ. Wow. Amen. Mage left graduate. Did you graduate? No, by the way, I'm nawarika to my graduation on 26th. This coming month. Tuko April already. Yeah. 26th in Nairobi Pentecostal Bible College, that is NPBC, it is Nairobi. Nawarika nyote. Na nitafurahia nikiwaona. Wow. Amen. Thank you so much mwiroreri witu wa My Connect TV na hamwe tafari itu ya thegi wa njamba mwa kurathime nda gukorwo na uigite ihinda uria gukorwo hamwe na ithuĩ wako kentana na ithuĩ kumahinda twambĩrĩirie nginya ihinda rĩrĩ no wakorwo igitwarana hamwe na ithuĩ nĩ citagwo Eddie wa Nyambura na ndikwenda gukorwo ngirigana kwĩtĩra kesha ya Ladies Night ya kwete kĩmenya mweri wena mwena wa Theophilus Church Gĩthũrai 44 tukoragwo haha opposite stage ya Sokoni next to Akon petrol station. Wewe hau stage ya Sokoni umeta mwana wa Roysambu, umeta mwana wa Kahawa West, ukagiro haha stage ya opposite Sokoni. Wewe haha Sokoni nikuona gate ito ya Sky Blue na ni andiketwo huwega na andũ monene Theophilus Church Gĩthũrai 44. No wako gitukora ku thĩinĩ tuko ukorwo yuka tutungate twambararia Ngai tũhoe oro hamwe na tumuthathaia angĩkorwo wi muhĩrĩga wa Sara ndukanatigwo na thutha gũtiramakania mĩaka igana kana ũkinyĩte ha no akorwo ũkinyĩtwo ũgeni na Ngai wa mũrathime na mwĩke wega niĩ njĩtagwo Eddie wa Nyambura na gũtangĩrĩ ũguo ndiũĩ tũngĩrĩkũ Ngai mũrathime na mwĩke wega tiguoi ũhoro amen.